Ũndũire inĩ wa ũteti wa mabũrũri mothe to Kenya, hinya wa mũteti wonekaga ta wĩhocheirie ũnene-inĩ wa kĩrĩndĩ, na haha nĩho ateti mahũthagĩra hinya mũingĩ na njĩra ciothe kũgucĩrĩria arĩa meyumĩragia mĩcemanio-inĩ kũihũria iharo. Mimi wakanijaribu nikawaambia na Kenya. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo, athathũri a maũndũ ma ũteti maugaga irĩndĩ ici kaingĩ ciũkaga irĩ na nyota wa maũndũ matiganĩte, na ti hĩndĩ ciothe ũnene wa kĩrĩndĩ ũtaũragwo ta ũhotani mũthia-inĩ. Rĩrĩa kĩrĩndĩ gĩekinya kĩgomano-inĩ kĩa mũteti, gĩũkaga na muoroto ngũrani. Amwe magekinya tondũ matirĩ wa gwĩka, amwe mokaga tondũ wa wendo wao kũrĩ mũteti, angĩ mokaga marĩ a mũng'ethanĩro kuona kana mũteti ũyũ nĩ akũgarũra meciria mao mamũrũmĩrĩre, na kũrĩ arĩa marĩhagwo moke mũcemanio-inĩ. Acio nĩ andũ makoragwo makuĩtwo, magatwarwo, nĩgetha mathiĩ hihi makorwo magĩcokia kũringana na ũrĩa kũrerwo. Ũteti-inĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ, o mũteti ũrĩa wonanĩtie mĩtwe ya kũrũĩra gĩturwa kĩna, aroneka akĩgeria njĩra o ciothe kũgucĩrĩria andũ na kũmaiguithia nĩ mwagĩrĩru. Oĩ wega atĩ ũingĩ wa arũmĩrĩri yake nĩ ũcogagĩra arĩa matamũĩ mamũnyite mbaru, amuo kĩrĩndĩ nĩ kĩrĩ ndũmĩrĩri yakĩo. Kũringana na ũrĩa tuonete rĩ, no na ithurano iria ciĩkĩtwo rĩ, kĩrĩndĩ kĩnene ti kuga atĩ nĩ watuĩka popular. Na nĩ tũĩ ateti nĩ makuaga rĩmwe andũ makamarehe. No ũndũ ũrĩa wĩna bata nĩ atĩ rĩrĩa weka mũcemanio na andũ makerehe, tiga kũrehwo, makerehe nĩgetha meiguĩre. Ũguo nĩ kuonania atĩ andũ aitũ rĩu nĩ makinyĩte hĩndĩ ya kuga mekwamba gũthikĩrĩria mũndũ nĩgetha maigue agenda ciake, nĩgetha magĩcoka kũmũthura. Kaingĩ na kaingĩ ũteti-inĩ wa bũrũri-inĩ, ateti mahanyũkaga nenda-inĩ cia ũkinyanĩria marĩ na mbica cia kĩrĩndĩ kuonania kũrĩa matinda na kĩrĩndĩ. Andũ manakorwo mena mĩcemanio mĩnene, ĩkaiyũraga andũ ta andũ acio mararũgama itĩ cia president. No ngĩrora bũti ũrĩa ciroywo rĩ, andũ matiroya bũti, tondũ andũ aingĩ na arĩa marathiĩ mĩcemanio ĩyo matirĩ na bũti. Ona rĩngĩ nĩ ũkuona andũ mokĩte marĩ aingĩ, na amwe ona matirĩ na mĩtĩ. Wamoria kana nĩ moete mĩtĩ, magakwĩra matioete mĩtĩ. Koguo rĩ, nĩ hegũkinya handũ rĩu nĩgetha andũ makorwo makĩmenyeka atĩ maroka kana marathiĩ nĩ ũndũ wa kũigua sera kana agenda ya mũndũ ũrĩa marathikĩrĩria. Ona irĩndĩ ici ikĩhũthagĩrwo gũthaka kadi ya ũteti, ũrĩa ihũthagĩrwo gũtaũra hinya wa mũteti nĩho kĩngĩca gĩkoragwo. Amu kũrĩ kĩrĩndĩ gĩa kĩmerera na gĩa gwĩturĩra, no mothe kenda ikũmi nĩ atĩ ũteti nĩ mũthako wa namba na kĩrĩndĩ nĩ itharaita rĩa bata. Andũ a Kenya marĩ na maitho na nĩ monaga na nĩ mararora. Tũramoria marore andũ acio erĩ, o mũndũ thĩinĩ wa Kenya acagũre president ũrĩa kenda. Rifotera Inoro TV. Jitago Julius Karithi wa Munene. In the heart of America.